ngeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya unduire wa Mugikuyu na tuguthi na mbere tukiriria maundu maingi megie mutaratara wa ugurani wa Mugikuyu. Andu aingĩ makoragwo na ciũria nyingĩ uria mangigeria gutigirira ati ni makorwo makimenya njĩra iria mekuhuthira nigetha makorwo makigurana, na mani maundu makoretwo makihĩngĩca andu na njĩra nene. Nikio ngwĩra tuwe kanya gaka nigetha tukorwo tukimenya Mugikuyu aguranaga atia, mutaratara wa kugurana ri ni ũrĩkũ, hihi ni maundu marĩkũ tureka mahinda-inĩ maya marabatara gukorwo magicokerwo na makirorwo na njĩra njega. Macio nĩ mamwe marĩa tukorwo tukiarĩria muthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja, mũmbũi wa mbere ya marigũ, ngakunyita ugeni. Nindikite uko na muthuri muheani wa kirira, muthuri utikite muno, wi mwega? Ni ndi mwega muno. Ngondo geithie mwirori wakwa, mwire ritwa riaku na akumenye wega. Ni njitagwo Kigoci wa Waimeri wa Kigoci, na ndi muthuri mungari wa mbere ya Nyaga, na ndi muthuri wa rika ria Mwangi. Kigoci wa Kigoci, ugo riku Kigoci wa Kigoci. Ungĩigua mundu acokera ritwa riake maita merĩ umenye ti Gĩthũmba. Ukimenye nie Gĩthũmba ire ti mwana uria uhikite uria twetwo kwa nyina ri. Ucio ni Gĩthũmba. Na Kigoci kia mundu tikio kia bote. Ona tikio gĩa cuma. Karibu sana twari ndete cia unduire witu. Niguo. Ngora twambire twĩyũria atiriri, twambe twĩyũrie kiũria kia mbere twĩyũrie atiriri. Ugurani wa Mugikuyu ni kuuga atia? Wa mbere ugurani wa Mugikuyu ri ni wi matena maingi. Na nyambe njuge Mugikuyu ni mundu wa mutaratara, na ugurani wake ni wa mutaratara, na wi matena maingi, no tuge ni matena matatu kana mana. Hena njurio, hena kuracia, hena kuguraria, na no urithi uthi ugacine ndara, no igongona ringi. Na hari tucunjĩ tũngĩ twĩ kũu gatagatĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraracia na hĩndĩ ĩrĩa mũragurariga, ũhoro wa maũndũ ma gũgĩthiĩ kuona itara, kũng'etia itara kana gwĩka atĩa. Maũndũ macio nĩ maingĩ, no ũthoni wa Mugikuyu itĩna rĩa mbere rĩtagwo njũri. Na hau niho ngwenda tukorwo tukiambĩrĩria nigetha tukorwo tũgĩtarĩria mwĩrori wakwa nigetha akorwo akĩmenya njũri ĩno nĩ ndũĩ na ĩthiaga na mũtaratara ũrĩkũ. Kĩũria kĩu kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, njũrio nĩ kuuga atĩa? Wa mbere njũrio no ta kiugo kĩu woria njũrio nĩ kũũria. Kĩũria. Njũria, kĩũria, njũrio. Koguo njũrio nĩ kuuga atĩa? Njũrio nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mwathi kũũria, kũũrania. Na njũrio nĩ itĩna rĩnene mũno rĩna tũcunjĩ tũingĩ mũno. Tondũ kĩambagĩrĩrio kũrĩa uhi-inĩ, kũrĩa mwanake mamenyanire na mũirĩtu, o kũrĩa nyĩmbo-inĩ, tondũ Mũgĩkũyũ kwanja atũragio nĩ nyĩmbo, magongona na gũthathaiya Ngai. Macio nĩmo maũndũ marĩa matũraga kwa Mũgĩkũyũ. Ona kĩũria kĩrĩa ndĩrenda tũtarĩrie nigetha tumenye atĩrĩrĩ, tau niĩ angĩkorwo ndĩ mwanake Mũgĩkũyũ rĩ, thiĩ nyone mũirĩtu, ndĩmũingĩrie box ũrĩa matukũ-inĩ maya tũroiga. Ndamũingĩria box na ndona nĩwe rĩ, hau nĩho ndoyaga ikinya rĩakwa rĩa mbere rĩa niĩ ndĩtware njũrio. Wa mbere gũtirĩ mwanake wegũranagĩra, mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe, mũtumia wa mbere. Tondũ no ũgĩcoke wĩcirie nĩ ũkũgĩa mũtumia ũngĩ wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana ĩ, kũringana na indo ciaku ũrĩa cingĩhire, rĩu ũcio nĩ ũgũkĩgũrĩra. No mũtumia wa mbere mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe. No rĩu mwanake angĩarĩkirie kũmenya mũirĩtu mũna nĩ amũria, nĩ amuhete na makaiguana, ũhoro ũcio nĩ wathiaga ũgaikĩria aciari, agathiĩ akera ithe, ona angĩhota kwĩra nyina angĩkorwo nĩ aretigĩra ithe, agakĩra nyina nake nyina agakĩra ithe, kana agakĩra ithe nake ithe nake no agũkĩra nyina. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ kĩ? Tondũ nĩ ũru mũno mwanake athiĩ anyitane na mũirĩtu, amũrie, amuhe, amwĩtĩkĩre, acoke amũtware gwake matathiĩte kwarĩrĩria na aciari a mũirĩtu thĩinĩ wa ũndũire witũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Atangĩra ithe rĩ, no athiĩ akorwo mwanake ũyũ mũirĩtu ũcio arathiĩ kuha ona nĩ wao. Okorwo rĩngĩ ithe nĩ ahandĩte itimũ kũu. One ndeto ndĩkĩrĩ hau. Wahota gwĩkora mwanake nĩ athire mũirĩtu, ona mwega, maria, nĩ mainaga wega kũrĩa makĩinaga, kũrĩa ndere-inĩ cia rũĩ na kũu. Agakĩona ũyũ nĩ mwega, agathiĩ agatwara, agĩcoka kũrora, agĩtwarĩra ithe, ithe ararigwo mũirĩtu ũyũ rĩ, ndeciria ona maũthĩ ona nĩ mareka atĩ. Koguo nĩkĩo gĩatũmaga mwanake angĩathire orie mũirĩtu amuhe, amwĩtĩkĩre, athiaga akamba kwĩra ithe.
iyo no tugie ni bata wa njurio ni kiu nä kä gä tå mi kä nene må no kä a njårio tondå rä rä å ngä korwo nä wathiä wakä ria na waga gå thiä kwä ra aciari aku nä wonete må irä tu må narä må coke må thiä må ciä å tware mwanake atware må irä tu thingira wake rä mathiä rä ngä me nguä ko na nguä ko ti å guo andå meciragia rä ngä nä kå kä mundania nyondo å gä kå ni kuhimbaniria o guo mwanake endaga o å rugarä wa nyondo na ndangä geria kå hutia må irä tu å cio tondå nä cira å ngä korwo må nene må no angä tia kä må hutie rä na rä ngä mwanake må irä tu å yå nä wao rä nä må giro tondå thä inä wa å ndå irä witå ndå ngä hikia må ndå wanyu uguo ringi munenake uguo ni mwetikiritio guthi kuhimbanirio guo ukigwa rugari ucio urakienda ona må irä tu ndakihoyaga nyina rutha thiä nguä ko atakä rä å horo å cio rä u å reciria kana å rä a andå meciragia rä u ndä aria gä kå yå kä rä a kano kana anake matukå matå rä andå maganu må rä aganu tondå å rathiä gå tirä må ndå å retä kä ra mwanake nä andå arä a maugaga ndingä gå ra ngari tathiä te gå tirä mwanake å retä kä ra gå thiä kuoya må irä tu amå tware må taratara å cio wa njårio athiä kå rä ithe amwä re atambä te gå kunya mbakä hau nä ho hena thä na ona kä rä kä ndä ra å kå ri nä atä rä rä we ona we tondå nä å kä onete maå ndå marä a tå rakorwo twä ka matukå ta mayarä we no å re ngari å tathiä te atä rä rä hau nä ho andå maroranä ra na nä ho å ndå ire witå å rä ire tondå kä rä a kä ratå ma ona rä u andå mecirie no magå re ngari mambä te gå thiä mwanake ageciria må irä tu ndangä thiä nake ndangä må hikia matambä te gå thiä gä tå mi nä kä tondå nao airä tu nä maganire koguo nawe å rä ona guoya hihi guoya å yå ngore ngari ä no nä mbåndä ä kä rä two njerå rä u maå ndå macio nä mo magä tå maga å kä igua andå makiuga atä nä makwamba gå thiä ndingä mamena må no tondå hä ndä ä yo ya tene hä ndä ä rä a rå ä rå rarä harä a rwagä rä ire tiga rä u rwathamire må karo rä må irä tu ahikaga egathirange ciringi ĩtarutä two ona ndururu ngiri reke ngwä re ngiri ĩtarutä two ona ndururu tondå nä kä raigua atä hutia ngauge ngere baba na ngere maitå ngiri å rä kweria ciringi rä u ngiri ä rahika ä magana merä magana mana ona rä ngä å gakora ä tigä tie ciringi 50 koguo kä ndå kä rä a kä ho rä akä kä andå menda gå thiä å gakora mwanake ona andå anake aingä kana andå aingä arä a marahikania rä å rakora må irä tu å rä ahikia rä ona nä raini nä wa kanana kå ringana na ngari iria twarä te akä geria akora ä no tigä tie ngiri magana mana arathiä å kwetha ngiri ä rä gå kora rä ngä rutå two onakorwo no merä rä magä tigane manana na no hinya rä u reke ngwä re kwä na thä na ihinda rä rä ona nä ndärakä iguä ra nake reke tå ria atä rä rä ndarä kä rä u nä kä gä abataranagia nä getha njå rie kå re kä ambä rä ria indo iria cirabatara igongona rä rä a njå rio wa mbere wathi kwä thoguo no nginya hå re njohi ya njå rio na atware kå re kwa må irä tu tå nyanja tå igana tå nyanja tå u atwara kwa må irä tu he kanyanja agacokerio na gå cokeria kä gagå thiä gå cokia tiga ruta guoko nä ndå mä rä ri araheo kau anengerwo nä riboti ä hau thä inä angä thiä gå tahia kore ikara amenye nä maregwo tota kuga nä gå curu no akorwo na ngiri tibunje no gå korwo må hä rä ga å cio ndå gå ranaga ngiri ä korwo ä ngiri tu no må hä rä ga å cio ndå gå ranaga kana gå korwo he maũndũ mangĩ ta marĩa tũkũgwetete hihi mwanake ũyũ nĩ makonainie na mũthuri ũcio gĩ thakame koguo mona ũthoni ũyũ ndũngĩgũrana no angĩkorwo ũthoni ũcio nĩ mwega agũthiĩ ekĩre bibi kanyanja karĩa kũnengerwo rĩu mũngĩthiĩ mũkore bibi mwerwo mũthiĩ mwethe mbũri mũke nĩ mwetĩkĩrio mũke mũgũrane rĩu nĩkĩ tũkorwo rĩu tũkĩmenya rĩu hihi rĩu nĩ makorwo magĩthiĩ mũtaratara wa igongona rĩrĩ rĩa njũrio rĩ rĩathiaga atĩa mũtaratara ũyũ nĩ mwanake rĩgũthiĩ o ũguo njugire kwambĩrĩria rĩambagĩrĩria na mwanake na mũirĩtu njũrio
ti uguo andu mathiaga magekira andu bathi na manisa ni ate mathi njurio riu tondu andu marathi makauga tugacamania keno anga tugacamania ku uyu tio njurio ria turaria horo wayo ni njurio ria mwana kiathire mamenyana na muiritu maria tondu no magukiaria na kuu ona ringi ona no mage kwaria tondu na mwanake ni ethagirwo muiritu ni ithe angikorwo ni aroneka ni acereirwo hanini kana hena gitumi athie era ithe hau akamenya haha ni twaingira ugurani na nyumbana agagithi kuhura njohi iyo ya njurio agithie atwara njohi iyo ya njurio ni agugicoka mathie na mwanake na nyina na mutumia ungi umwe uyu ti horo wa gukururia andu makirite atano thiini wa njurio tondu thoni wa Mugikuyu thia ukiongagirira andu ori urathie ukinenehaga ori urathie ugikuraga ugigakinya horo wa ngurario ri ugagikorwo wina andu a muhiriga othe no ugikorwo wina kiria koguo kwene ati ngithie njurio tinjikire andu bathi ithuothe tuharuke ku twathie njurio ona njurio to nginya tumenye ni urathire tukamenya hihi ugithie kuguraria gitumi niki ona kuracia ithiri kwiria mundu aguranagirwo ni ithe no riu haria hakinyire ri maundu ni marituhire nikio onaga mundu atwita ugathie ukamune mburi uria ungi akamuhe mburi mugaikaniriria niguo muteithanie tondu na indo ni ciakigiire goro na mburi tutigituirie ni maundu mariku maragiririo thiini wa njurio maundu maragiririo manini muno thiini wa njurio tondu wa mbere ni kwamba kurora kana he mihinga kana he mugambo kana he kigiria kingigiria nyumba icio cieri cinyitane ni kigiria takiriku kingigiria andu acio mahikanie wa mbere no uguo njugire no maregwo mangikorwo ni manyitanite kithakame no maregwo angikorwo kwari mugambo watigitwo ri andu atene makiuga mwanake witu no uriku ndakana kugurane kwa andu a muhiriga muna kana kwa mbare ya ng'ania kana muiritu witu no uriku ndakana hike kwa mbare ya ng'ania riu maundu macio ni maini muno na ni mabata muno thiini wa ugurani kana thiini wa njurio kurora kana haria ni wa mbere umenye ni nyumba muramba nyumba ungiamba nyumba haria njurio ni kwamba muramba nyumba ni ugurani wa Mugikuyu wambagiriria au na niho wambagirwo angikorwo niho mwambiriria ri haria njurio-ini ri mungithukia hau mukorwo mutari na muthingi wena hinya ri ona mugakinya gukungi kuracia ngake na gukungi guothe mugakorwo uthoni wanyu ti mwitikiriku to mungikambia na migiro haria muguthi nayo nginya mukarikia reke tuyurie kiuria tete matuku-ini maturaikara turona mundu ringi ni mathi na muiritu na makionana na makihikania na hihi matiragera mutaratara uyu turakorwo tukihuthira wa unduire witu wa Mugikuyu kiuria kiu kingi ngwenda tuyurie ni atiriri hihi andu aya mahikanirie ri no magabatara gwika njurio no ri ni maikaranitie reke nyambe ngwire Mugikuyu ndariagwo na indo ithatu ariagwo na indo cigana igiri ndigiriri na ciagararu ndigiriri ni ndu ndigiriri ni indo iria utigite wagirwo ni gwika na ndwekire ciagararu ni indo iria urite kigau kana kiagararu ukaria kindu utagirwo ni kuria ni waria kindu kiagararu angikorwo he handu watigirire wagirwo ni gwika na ndwekire ri umenye no ukaheka ithu ndigua he muthuri ukoragwo na miaka 60 na atwara mubara tondu ni arugirirwo akoya mubara akakate akambiria gutwara koguo ona urani witu wa Mugikuyu njurio akorwo amikire ugakimicokera no hindi gwithie gitorithio na mutaratara o uria tugika maundu guthio kuria we ucoke mbara nginyo ucoke magomano-ini ma bara utwirie kirera giaku haria kiorire riu wambiririe gutikaga misi uraga ngocigirwo makumbi iguru na nikio tukite ni tondu wa kweria kurunga mihakira turathi na mbeko tukiona hini mahitia mari kurona tugika ithi mahindi-ini maya marabatara gukorwo makirungwo hindi-ini ta riri wa mbere mahitia maria tureka ni andu kuoya horo wa unduire na ugurani wa Mugikuyu na maundu maria mangi mothe nginya irua ria Mugikuyu tondu akiona andu makiruira nginya mucii na ngi magitwarwo ni manyina mao maundu macio andu makarega kurora mutaratara wa Mugikuyu na kumenya Mugikuyu ari wa mutaratara tukaga kuhe ciana citu kirira ciri nini tondu mwana muhe kirira munini
akũraga ta rĩu twambĩrĩirie kũrerwo tũrĩ anini na tũkaheokerera na nĩkĩo tũhotete gũkinya haha tũkahota kwaragĩria andũ rũrĩrĩ rwitũ na tũkarĩria andũ nginya menja wa bũrũri na kũrĩa kũngĩ tondũ twambĩrĩirie na nĩho ngwĩrire atĩrĩ mũthingi nĩguo wagire nĩonire aciari makĩnengerwo ciana nĩ arimũ makaremwo nĩcio cikaingĩra nduthi-inĩ cigathiĩ kũnyua bangi cikaicwo cikagĩa mahu Ona kile kiendeda tuyurie atiriri matuku-ini mane ona kwina mahitia maria turathi na mbere tugika na ni wagweta mamwe wa mahitia maria tureka njurio ino ri ingithie na nie ndi muhonoku ri njitio njohi iyo ya njurio ri ni batie kuruta na ndi muhonoku atiriri gutire hindi na njuga gugu kaingi gutire hindi wahonokire ugitiga gutuika mugikuyu no utigire gutuika mugikuyu ona ndio ugakua mugikuyu ako waciaritwo mugikuyu wetwo ngugi wa Karanja ugakua wi mugikuyu ona ungithi urugame king'ang'a-ini wire andu nie ndatiga riu ndire mugikuyu nie ndi munjaruo ka ndi muturukana we mugikuyu muguruki koguo ngĩigua mũndũ auga niĩ ndirĩ mũgĩkũyũ ndĩ mũkristiano ũcio nĩ ũrimũ gĩtũmi nĩkĩ mũgĩkũyũ ta rĩu ndauga njĩtagwo Kĩgoci wa Imĩrĩ na ndauga ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga nĩguo ndĩ na mũhĩrĩga ona Jesũ akĩrĩ na mũhĩrĩga wake we wĩ mũhonoku we ingĩkorwo itarĩ mũhonoku nĩkĩ kwanja rĩu noguo tũraria ithuĩ tũtihonoketio nĩ Ngai ĩrĩ Ngai wa mbere tũrambire tũrahonokio kĩng'ũki nĩ andũ igana mathiĩte rĩu ũroĩ we na niĩ ingĩgũtarĩra maigana ũna ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Jesũ arĩ na mũhĩrĩga wake arĩ wa nyũmba ya Daudi mũhĩrĩga wa Juda kana tiguo wagĩcoka wĩiguage mũndũ mũgima biũ mũgima mũthuri akiuga nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga wa Jesũ uratunya mundu muhĩrĩga wake ndũtigire rimo wethiĩ kanitha ũhoe Ngai ona Jesũ ekuo na nĩ Mũyahudi no thiĩ ũhoe Jesũ ũcio no ũhoe Ngai no ndũgatũhenie atĩ wa mũhĩrĩga ũcio ũrĩa ũtakĩrĩ Mũyahudi no nĩ ũkoraga andũ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ mena Ũyahudi mũingĩ gũkĩra Ũgĩkũyũ nĩ njĩicio nĩ tũrĩaria rĩngĩ na tuyurie atĩrĩrĩ uga makĩaria ruga mataracimenya raba shakaraba boria ciringia maika saidia aya andũ ha mauge thai thayũ rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na tuyurie atĩrĩrĩ njurio rĩ njurio yarĩkagĩrĩra kũ njurio yarĩkagĩrĩra rĩrĩa mwetĩkĩrwo o harĩa mwathi mwathengerwo kanyanja kanyu kena bibi kana koga kĩrĩ na ikarano nĩ yakĩrĩ kana yathira no akorwo nĩ bibi rĩu mwathi mũciĩ ũrĩa kũhanda ithege rĩrĩa mũgathiĩ kũhanda ithege mũciĩ ũrĩa rĩu thikũ ici andũ matirahanda ithege marathiĩ kuga ũici nĩ ici andũ maire mũno atumia ene nĩguo kũgĩra nguo ici rĩu tena nĩ tũmaũndũ tũingĩ no rĩu andũ aingĩ marathiĩ kuga ũici rĩu inyuĩ nĩguo rĩu ũrauga na mũririkane tũgathiĩ kuga ũici andũ maire aici ona magĩrĩirwo gwĩtwo aici no rĩu hĩndĩ ya njũri mũgũgĩthiĩ mũhande kĩ ithege mwahandĩra mũirĩtu ũcio ithege nĩ kuga mũciĩ ũcio mũirĩtu ũcio wĩ kũu nĩ wanyu na hau niho tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ tũgũkorwo twĩ nayo tondũ tũgũthiĩ tũkĩgereire gũtigĩra atĩ twakorwo tũgĩthomithia andũ ũndũire witũ na maũmenye na njĩra yerekereire nĩ kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia ũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ njurio na ningĩ hena mũndũ ũngĩenda gũkuona na akwarĩrie hihi mũndũ ta ũcio ũngĩenda gũkuona na akwarĩrie na ũmũtarĩrie njurio nĩkĩ kana mũtongoria igongona rĩa njurio angĩkuona kũ o kĩrĩkagĩrĩria wa mbere njuge na gĩtĩo kĩnene njuge ũndũire nĩguo mũndũ na nĩkĩo twambĩrĩria na njurio na no tũgũthiĩ tũkĩheaga andũ aitũ kĩrĩra twambĩrĩria na njurio na nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na tabarĩra ĩno tũthiĩ tũkĩheanaga tũgĩthiĩ ũhoro wa kũracia na kũu kũngĩ nĩ ũngĩnyenda no ũnyone Naivasha obici yakwa ĩ Naivasha na hũthagĩra namba ya thimũ 0722 952-697 namba ĩyo ona ũngĩhũra no njoe na njage gũkũhe kĩrĩra tondũ kĩrĩa gĩtiheanagĩrwo thimũ-inĩ no ngwĩre ũrĩa ũngĩnyona
thai Ai ni wega muno tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa kuona kanya ga guthi na mbere gukorwo gituhekerera giki no tuguthie tukienjagira niga tutige ni twateithiriria aria maratuthikiriria na rurire rwitu Mugikuyu igire mutugo ndwithambagwo ta nguo uguo no ta kuga ati Ugikuyu ndungĩwĩthamba ni tondu we wi Mugikuyu ni ndi Mugikuyu we wi Mugikuyu na nikio turathie na mbere ko tukiaria horo wigie rurire rwitu ni tondu rurire rwitu no nginya rucoke mukaro na ningi haria twathie tukiuraga njira tuthie tugicokagia mihaka Dina mbere ukorokia ni hamwe ni thiini wa Facebook no thiini wa unduirewitu show no thie Ngugi wa Karanja MC Facebook na ungi thiini wa YouTube no thiini unduirewitu ukorwo subscribe na ukorwo kithie na mbere ukorwo kimenya uhoro wigie unduirewitu tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa guthie na mbere ukorwo gitwaririria na ningi uthie na mbere ukorwo gituhe woni waku ni no hurire thimu kwetukira 0710 281 552 kiurio giothe undu wothe ungenda tukorwo tukiaririria andika hau uguo ni tugutigira maundu maku mothe ni mathi na mbere makiromboio nijito Ngugi wa Karanja Mubui wa mbere ya marigo dina wega tigwo na wega raria thayu itigiragia andu makonana thayu